igwa guku Nairobi maundu maingi muno na hingo yo gacoka kona budget-inĩ ĩrĩa ĩho mwene ũhiki arutĩte ĩrĩ milioni 3 arutĩte 300,000 na 300,000 arutĩte 2.7 na ici ingĩ ciothe nĩ cioneka cieho nĩwaguo kũrora we orore ũrore nĩgetha wonekana kũria ũhoro wa ngari nĩ ũkaheana tondũ ũhiki wa milioni 3 ndũngĩũka kwaria ũhoro wa CX5 ĩyo nĩyo mũgekua nayo we na mũtumia waku mũke igongona rĩu ona TX matarakĩoya matiretekera nginya TX5 V8 na Range Rover kondo nĩ neo cia ũtindo wa moko oya moko oya nĩ arioni ati ngari yakwa ndigathiĩ kũndũ tondũ mũthenya ũgakorwo ũhiki-inĩ ĩyo ndĩonagĩrwo handũ ĩyo ndĩkuaga nginya security ndĩngĩkua aca hi baby rĩu na gũkũ icagi-inĩ rĩ na gũkũ icagi-inĩ maũndũ makoragwo me sawa wagĩkoraga ũhiki ũcio ndũrĩ na ngari nyingĩ wĩna ngari ta 10 nginya pick-up mũndũ na pick-up nĩ akũheana wĩna pick-up ũkona atumia maikarĩte harĩa thutha mehumbĩrĩte na tũkĩrĩa tũmacuka nĩ ũndũ wa kũrĩa arakĩra na rũkũngũ mehumbĩrĩte na tũmacuka na ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mwega tondũ no gũkĩnyitithanio mũhiki akĩũrio gwatuĩka mũhiki angĩkua na ngari ĩrĩkũ agakĩheo priority ya gũcagũra ti ya gũcagũra nĩ acio rĩu me hau nĩo moranagia ũkaigua ĩrĩa ithe wa Kĩmani rĩ ĩyo tũrakĩona tarĩ njega na nĩ aragĩtũhete ũkaigua mũthuri atĩ nĩ mũthemba ũrĩkũ tondũ mĩthemba ndĩmenyekaga ũkaigua atĩ nĩ CRV ĩyo nĩ njega mũhikania mũkĩrĩa etagwo mũhikania nake ndũĩ no nginya agĩetherwo ngari no ũngĩrutĩra akĩheane ngari ũkaigua ithe wa Ndũng'ũ ona yaku ndirona nayo ta ĩ njũru ũkaigua kwani atĩ tũkũragia atĩrĩrĩ oneyo nayo rĩ nĩ mũthemba ũrĩkũ ũkaigua nĩ Axio ũkaigua oneyo nĩ njega na ithe matirarutwo hau akĩrutwo hau gũthiĩ hau ũguo na nĩũĩ kũrĩa na ũhiki ciothe ikoragwo kanitha-inĩ icio nĩ cia kũmatwara photoshoot tondũ maũndũ mothe marĩrĩkĩra kanitha-inĩ cia photoshoot